Ari mwanake munene tutiari arika. Okay. Niguo atigire ngero na agithie. Utuko mugima. Utuko ucio utuko mugima. Ni njuga ni utuko mugima tondu githaa gia thaa 11 niguo ndeiguire. Ngigeria kuma uriri ngeremwo. Na kwite uguo ri. Ona mukwo uguo ri. No anyumagirira na iyo. Agakumirira. Atia. No agiaga. Tate tandariri ule guthiaga. Okay. Hey, de gukora ni toro. Na ni utuko. Ngakora nioka. Ni akondoci. Kiroto-ini kana? Kiroto-ini. No ndokira ngona niguo guguthiaga na mbere. Ugakora wi muigu kana? Hey, ndende muonaga oka. Wi toro kana riu live? Ikarite thi. Agoka na gaikara thi. Na ngikora mwana hau ni eheragia. Na njira ndimweherie. Real? Ukeheria mwana? Ngeka mwana ehere. No rira mwana ehere niki? Ndakarute fujo tondu ni aruta fujo. Ndukimuingate? Ngumuingata atia ni ndi no hoti wa kumuingata. Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega, ni ndi mwega muno. Ni maritwa makwa njitagwo Simon K na ni ukio ndicenjetie tondu guo niguo ngitagwo. Na karibu sana platform ini no itu, show ini no itu ya muthenya wa umuthi. Na ni ngwiraga ni ngenaga muno ni undu waku. So karibu sana, ngwiraga ukeigua wi haria hagiriire, ukeigua wi nyumbani, itiguo. Kuni tukurehagira maundu mega muno. Na muthenya wa umuthi ndina rugano ngukurehera rwa mutumia wa Jerera. Kuma mwena wa Limuru Nyambari. So ikara hau na ndugagithenge na itanagithie muno nguririkania ati ndina tu froti tonini ndigetie. Riu ngwiciria tutigarite ta tutatu kana twire hihi kuma kuria Kithioko phase 5. Broti ndira kwendagiria ciringi 99 na nona ciathira o gikwiraga ugure ni ciathira riu uguo wikarite o hau wikarite oguo ukiuga we ndukugura na kuu kana hihi anga ni ugutunywo na nindakwirire kambuni ya tayari ndingigutunya gikwira ngikorwo ni uraigua tari na security nduke unjoe haha unjire tuthie nginya mugunda-ini unjire tukuriha nawe Simon niguo ndatunywo niwe ngoria ndungitunywo kambuni ya tayari ni legit na ni genuine na ni ngwashuaga ngakwira uguo na ni ndimarutagira wira tondu ni rutite nao wira almost 3 years riu miaka 3 irathi guthira na ndiri ndaigua andu magi complain ni undu wao. So tiga gwitigera murata wakwa brotici riu icio citigarite wagicikorera no sawa ndakwenderia ciringi 99,000 Kenya shillings brotici 50 by 100 ciina haria Kithioko rire kuri ni wakira matu uthie ndeka 20 ukorwo wi Kithioko town na Kithioko tiga center, it is a town, a big town. Ni town nene town ithiite na mbere we na ucere na hau wone uria kuhana na ni kundu kwega ndirakurire ku ni kundu ngirima ni kundu ngiaka tondu ni gwakitwo he mutumia uranjuragia riu ku mundu agura niki angirima tondu ndangigiaka kundu ku ni ugwaka kwina kinya nyumba cie ku na ni njui nonaga video ini producer ni gwikira nyumba hau andu mone uria gwakitwo kundu ku uguo ni kundu uragura na wake wenda gwaka wenda kurima urime gwiraga hau nginya ni hari thoko ya mburi ndukiguraga 50 by 100 uthugure tufuri ta tutano kana tuiganona utuige ku na wandike mundu akurithagirie tufuri tu wona thutha wa mieri iganona wendia no kona mbeca ciaku. Yes, it's a very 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 nice business hiyo kana no ukirime tutunguru uguo kana tu minji uguo ni kundu kwega ku broti cire ndirakikwira ndirakwenderia 99 wagura cash na ni uraheo mweke wa kuriha na installment plan ukaira 50 balance ukariha na mieri 6 tu tutigarite hurana beno na ihenya ona bigwatire tu tutigarite tuothe 0715999909 tukareke kuhitukwo ni mweke ucio tondu no guka hana ni ngwanira broti ngire ni ukaigwa cigakorwo ciina goro wambie kuga woyi ya wakwa ina hari korwo ni ndoe ngure turia twa 99 so ndugetikire kuhitukwo ni opportunity yo hurana beo kana na ni no hure na 0724333313 nigetha twaranirie riu muthenya wa umuthi ngwenda tugeithio ni mugeni wakwa atwire maritwa make na kuri iguite nigetha tugithikirie rugano rwake na oho ni nyendaga kuga maundu maria makwario haha ni ti murugamo wakwa na ti murugamo wa platform ino yakwa
nĩ mũrũgamo wa mũgeni ũyũ wakwa ũguo wikare hau nĩgetha tũgeithie na tũkĩmenya kũrĩa umĩte. So karibu sana. Hamarĩtwa njĩtagwo Rũci Njoki. Ha mũthuri wetagwo baba etagwo Njogu. Baba nyetagwo Njogu. Okay. Etagwo ndarĩ ho. Ndarĩ ho. Okay. Na maitũ etagwo Mĩrĩ wa Mbũi. No maitũ eho. Mami eho. Okay. Rĩu ngwendaga kwaria mathĩna ma mũtũrĩre wakwa kuma ndĩ na mĩaka 13 nginya harĩa nginyĩte. Ngĩũka kũhĩga nĩ ndekorire gwa tata ũrĩa itamenyire ndathire atĩa kũu. Na ndakũrĩte njũĩ ũcio nĩwe mami, no nĩ ndacokire kũmenya tiwe mami. No ngĩigua ndaiguire mami athire akĩndiga thibitarĩ nĩ ũndũ wa kũgio nĩ gĩthũri mũno. Rĩu kũgio nĩ gĩthũri? Niĩ nĩ ndagiagwo nĩ gĩthũri mũno. Wĩ mũnini? Mami agĩthiĩ akĩnde kũu, agĩtigĩra sister yake andore ndasurvive nĩ sawa. Okay. Akĩndiga kũu tata nĩ anjoire na akĩndera. Ndakinya mĩaka 10 agĩcoka agĩũka ningĩ akĩwangĩra rĩu ndĩ mũnena nene. Okay. Na ngĩthiĩ nĩ ndakorire nĩ ambĩrĩirie wĩra wa thoko. Nĩ atwaraga indo thoko, agathiĩ akamatha mĩgũnda-inĩ agatwara thoko. Okay, okay. Thutha ũcio rĩ, nĩ ndekorire ndĩ hatĩka-inĩ tondũ athiaga ona thikũ 3-4. Agĩgacoka gũcoka mũciĩ. My brother ũrĩa gatagatĩ gakwa nake hena ciana 2, imwana 2. Rĩu? My brother mũkũrũ kũngĩra. Nĩ ndakorire hĩndĩ ĩmwe nĩ atigirwo metha-inĩ tondũ niĩ ndaikaraga rumu ĩrĩa ndahetwo ndakĩirwo nake mami marĩ na rumu yao na rĩu stable room. Nĩ atigirwo hau atĩ no kwĩrorera arerorera TV maũndũ twake hau ũguo. Arĩa angĩ mathiĩ toro we nĩ atigirwo na agĩcoka niĩ ndahinga nyũmba na thĩinĩ tondũ ndahingaga na kamũcumarĩ. Agĩũka akĩingĩra nyũmba na akĩingĩra na thĩinĩ na akĩnyita kĩahinya ũtukũ mũgima. Kwambĩrĩria atĩa? Tũtarĩria hau wega. Okire gũtirĩ ũndũ twarĩtio na kana harĩ ũndũ ndonete ndariri atĩa kana atĩa. Tondũ niĩ ndathitũkire mũndũ ndĩaingĩra na akĩhumbĩka maitho na akĩhumbĩka kanua. Agĩkorwo ekire na agĩtigania hau nĩ ndacokire ngĩhana ta nderigwo tondũ ndacokaga kũigua rũcinĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo mamu wanyu eko? Mami nĩ athiĩte thoko. Athiaga thoko akarara ona thikũ 3. Rĩu auma mwatigwo tu na brother yaku? Twatigagwo tũrĩana. Rĩu acio angĩ nĩ mathire toro we atigwo hau. Okay. Nĩwe warĩ mũkũrũ? Nĩwe warĩ mũkũrũ. Ũcio brother ũcio yaku? Niĩ nĩ mũnini gwitũ. Okay. Akĩnjĩra we nĩ ekũnjĩta agĩthiĩ nĩgetha hinge mũrango. No handũ ha kũnjĩta okire na thĩinĩ. Tondũ nĩ athiaga? Ndũĩ he rumu he kũrĩa makomaga nyũmba ĩrĩa makĩirwo hau ya anake. Okay. Arĩ mwanake mũnene tũtiarĩ arika. Okay. Nĩguo atigire angerangero na agĩthiĩ. Ũtukũ mũgima? Ũtukũ ũcio ũtukũ mũgima. Niĩ nĩ njugaga nĩ ũtukũ mũgima tondũ gĩthaa gĩa thaa 11 nĩguo ndeiguire. Ngĩgeria kuma ũrĩrĩ ngĩremwo. Tondũ akũnyitire akĩrĩkia nyingĩ agĩcoka agĩka ũguo rĩngĩ kana? Nĩ taguo gwathire tondũ niĩ ndimenyaga ũrĩa gwathire tondũ ndekorire ndiaiguaga. Ũguo ndingĩmenya ũrĩa gwathire thutha ũcio. No nĩ ndatigĩrĩire nĩ ahumbĩka kanua na akĩhumbĩra maitho. Na akĩhoria thitima na ũtheri wothe. No nĩ ndamuonire we akĩingĩra tondũ ndathitũkire ahingũra mũrango tondũ nĩ kũgũtha gũthire. Rĩu thutha ũcio nĩ acokire akiuma na agĩthiĩ agĩkomithia kũrĩa makomaga. Rĩu ona agĩcoka gũka kũheana rũgano. Mami rĩu oka tondũ akorire ndĩrĩ o toro ndinathiĩ thukuru. No aya angĩ nĩ mamenyire na magĩthiĩ makĩra arimũ cukuru. Mami agĩkinya akorire arimũ nĩ manjoire. Rĩu ũyũ ũngĩ wanyu nĩ athire na arimũ? Ũyũ rĩu tuomanĩte thutha. Acio rĩu erĩ me gatagatĩ gaitũ na mwanake ũcio. Arimũ magĩũka kwanyu? Magĩũka na makĩnjoya na makĩndwara thibitarĩ. Rĩu mandwara thibitarĩ nĩ ndathire na ngĩthondekwo. Mũkũrũ rĩu rĩrĩa okire agĩkora nĩ ndwarirwo thibitarĩ. Akiuga ũhoro ũyũ ndũgakĩre hau. No korwo nĩ ũgũkĩra hau. No nyumire kũu gwake thiĩ. Niĩ ngĩgĩkira ngĩkĩrigwo wega nĩ atĩa. Ngĩiganĩra na ngĩkiuga he ithuru no nĩ ndagĩthondekirwo thibitarĩ ya Nyahururu.
Ati mamu wanyu ũhoro ũcio kinya hau na nda. Ati na ndũgakĩrakĩre hau na ndekwenda kũigua. Niĩ ngĩgĩkira na ngĩkiuga haithuru niĩ ndacugurĩkĩrwo ndahona ngĩcoka mũciĩ. Ihinda rĩa mĩeri 2 nĩendereire ũrĩa ekaga. Brother yaku? Agoka. Monina mĩeri 2 kana? Ndanina mĩeri 2 rĩu ndahana ta ndacoka nomo. Agĩũka ningĩ akĩambĩrĩria rĩu gũthiana ni throughout ona ndaretigĩra tondũ rĩu nona nĩateteirwo nĩ mami. Haya. Na tondũ mami arĩ wa thoko na baba ndakoragwo kuo, akoragwo Nairobi. Rĩu akĩambĩrĩria gwĩkaga ũndũ ũcio. Akĩambĩrĩria rĩu gwĩkaga ũndũ ũcio tarĩ kawaida gake. Na arĩ brother yaku rĩrĩ? Nĩ brother yakwa. Mũrĩ ithe ũmwe na nyina ũmwe? What do you mean? Nĩ brother yakwa ũrĩa warĩ mũkũrũ hanini kũngĩra. Na rĩu rĩ athiĩ na mbere gwĩka ũguo rĩ nĩ ũkuga? Niĩ ndaugire nginya rĩu ngĩkinya handũ ngĩnoga. Weraga ũ? Nĩ ndathiaga ngera tondũ mwarimũ ũrĩa warĩ wa kĩrathi gĩakwa rĩ nĩ anjĩrire angĩgacokera ũndũ ũcio ngathiĩ ndĩmwĩre. Ndathi ndamwĩra thiĩ kũrĩ athuri a itũũra maugire matingĩhota gũcira cira ũcio tondũ mũciari wakwa nĩ ararega kwaria ũhoro ũrĩkũ ũcio. Makĩhana ta maĩrĩria ũhoro ũcio na niĩ rĩu tũgĩtũra rĩu ahũthagĩra ona ndaretigĩrwo na rĩrĩa mũkũrũ ekuo nĩ egũka akangĩra hau akanjĩra ngĩrĩra kĩna kũrĩa gwakwa. Ndathiĩ agathiĩ akahingĩra kũu, yani atuĩkĩte tarĩ mazoea. Na tondũ ndarĩ mũnini rĩ ndingĩhotire gũthiĩ nginya borithi kana gwĩka atĩa. Na tondũ rĩu arĩa ndĩrakahĩra maranjĩra atĩ tondũ mami nĩ aregire ona ũhoro ũyũ ngire rĩ. Na ndũkĩre mamu wanyu rĩngĩ nĩ arathiĩ na mbere gwĩka gũtirĩ ũndũ atamenyaga tondũ hĩndĩ ĩno aranjĩra ngĩre kĩndũ kũrĩa gwake na ndaingĩra gũkahingwo na ngarara akona nĩ rĩkwo ndarara kuo rĩ. Ndĩti ũndũ arakĩmenya. Tondũ nĩ wathiaga no karara kuo? Nĩ agĩũkaga rĩu akanirazimisha na ndarega akahũra anahũra na guoko gũkũ nĩ anyunĩte. Brother yakwa agakũhũra? Nĩ ahũrĩte na mũtĩ akanyuna guoko gũkũ. Mamu wanyu hau kana? Hĩndĩ mami ndarĩ kuo. Tamba ũndarĩrie rĩrĩ hĩndĩ ĩno mamu wanyu ho rĩ mwakorwo mwĩkũ nyũmba kana riko kana kũ? Nona rĩu ũrĩa tũikaraga haha sitting room nĩ hwaĩ-inĩ nĩ mwarĩa. Akanjĩra ndĩmũgĩrĩre iratũ gwake kana igoti. Gwake nĩ kũnene kuma na hau mũraikara? Nĩ handũ makĩirwo hau kanyũmba hau ũguo kando karĩa rĩu makomaga. Akanjĩra ndĩmũgĩrĩre burana kana iratũ. Ndathiĩ nake akaumania nani. Nona rĩu mami arĩ haha nĩ arona akamũtiga hau. Na ndathiĩ ona ahingĩra kũu akandutĩra kahiũ kanjĩra ndageria kwaria. Akahinga mũrango? Akahinga mũrango. Aya angĩ mathiĩ kwaria akamahũra tondũ marĩ anini kũmũkĩra. Makwaria meko? Ndũĩ rĩu nĩ marahana ta megũteta rĩrĩa rĩu marona ũrĩa gũrathiĩ. Ndĩroria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno akũhingĩra nyũmba ĩno rĩ nĩguo akũruta kahiũ? Rĩu ahingĩra nyũmba ngĩthiĩ kuga mbu nĩguo rĩu arutaga kahiũ. Akanjĩra ndakwĩra watice kwaria ngũkũragĩra gũkũ nyũmba. Na nĩwona ona mũkũrũ ndararia ũguo ona ndakũraga kũgũthikana haha thutha. Niĩ rĩu ngagĩkira. Rĩu ũkũrara nyũmba yake? Ngarara kũu. Na mamu wanyu ndakũria? Ona ndoka rũcinĩ nĩwe ũgũka etane nĩgetha twĩharĩrie tũthiĩ thukuru. Na we wararaga kũ rĩrĩa rĩngĩ? Ndarĩ na rumu nyũmba itũ yarĩ ya rumu 3. Ũguo hena rumu yaku? Ũguo mamu wanyu ndendaga kũmenya kana nĩ ũcokire kando na coka? Aca. Okay. Rĩu niĩ ngakĩrara kũrĩa rũcinĩ, yani ngarara na thĩna mũingĩ mũno tondũ ũndũ ũrĩa ndĩrekwo ti ũndũ ndĩrahota na ti ũndũ ndĩraithĩra. Nĩ ũndũ ndarĩ o mũnini ndarĩ na mĩaka 13. Mĩaka 13? Ndarĩ na mĩaka 13. Ndathire ũguo ihinda rĩa nginya ngĩkinya mĩaka 14. Nĩguo rĩu baba nĩ aikaraga mũno angĩgoka tondũ nĩ aninaga nginya mwaka. Mami nĩwe wathiaga rĩu nona ndaramenya ũrĩa gũrathiĩ. Na hau mũikaraga rĩngĩ mũtiarĩ hakuhĩ na mũndũ ta tata wanyu kana andũ anyu hihi angĩ? Andũ aitũ twamatigĩte Moro rĩu twarĩ na gũkũ ndaragwo kũndũ baba agũrĩte mũgũnda. Nona maneiba matiamenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere? Nĩ mamenyaga rĩu mageria kwaria matiahotaga. Tondũ rĩu ona makora cibu nake nĩ ndiũ ũrĩa gwathiaga na mbere tondũ ona ũkoretwo nĩ andũ a itũũra magakwĩra ng'ania kwake kũrathiĩ no amenya nĩ ũbatiĩ gũka kũria kĩũria. Rĩu we ndokaga ona ndacugurĩkaga ona twacemania rĩngĩ kana rĩngĩ. Ndona thĩna ũyũ nĩ ũkĩrire mũno ndathiĩ gwake ndĩmũkore.
ona ndigerie kumutariria anjiraga horo waku na mamu wanyu na muru wanyu kwa nie ndikihota kwaria ni gakiuma hau na kurira gwakwa ni ndaumire hau na maguru ndaragwa ni kuraihu muno ngithii nginya Nyahururu ndaninire thikũ 3 njira wati wathi nginya Nyahururu maguru Nyahururu wathi kwao no uria mundu arakaraga kauma agathie ngithii nginya Nyahururu ndakinya Nyahururu niguo ndoirwo ni mundu ngimwakijuria kuria ndirathie ari ndereba ngimwira nie ndirenda guthie Nyahururu na ngikimutariria rugano ndirenda guthie Naikuru ngikimutariria rugano uria gurathie na uria guturite riu Naikuru urenda guthie gwika atia ndirenda ndakinya riu Naikuru ri njethe ngari thi gwa tata Moro tondu ndirarikanaga ngiuma kuu ni ndirakora nikuo ndarereirwo riu ni ndonaga ndakinya Naikuru ona nyone tukari twa Moro njuririria nyone tukari riu twa guthie Moro niguona mundu kundeithia ndakinya Moro town ni ngumenya riu uria nguringana hau ku gwake riu ndakinya Nyahururu ndaria na ndereba ri ndereba ni aregire kundwara nginya Nyahururu Naikuru akinjira aca wikara haha akingurira gia kuria ni thaa imwe riu irorete akingurira gia kuria na gia kunywa akinjira kwao ni Nyeri nguthie ona kaba athie njethere wira naku ona korwo ni wa nyumba na tondu ndari munini na ndiri undu ndamenyaga ri nie ngigitikira agitiga ndihira irio agithie agitwara andu Naikuru na agicoka riu agutiga handu mukawa-ini kana andiga handu mukawa-ini na akiuga ndikaririo ndekwo njikare hau nginya acoke riu twacoka twathie gwake ni agithire agitariria mutumia wake rugano riu agutwara gwake na ngikaikara ni ndaikarire ihinda ria hakuhi mieri 6 gwake gutari mundu curikaga na kuria kuria ndathire kana uria guthiaga kana njikaraga atia riu no riu ndaruta wira wa kuu mucii ngaria na nganyua na ni acokire akinjokia thukuru riu ngingira class 4 class 4 ngithoma niguo ndacokire ngikira ngiwaririkana mucii kiuga aca ndikihota guikara haha na andu agwitu matiramenya ona tata matiui kana acucu ni ndaingirire niza niyo yake hararaga kuu ngithie ngihingira buti na ngikara magiuka gukinya Ndaragwa ri mathie handu mathia kunywa cai hau Ndaragwa town niguo ndahingurire buti na ngiuma na ngiinuka buti ya Nissan ndainuka ngikora ona baba ni marabanga uria meguthi na guku Nyandarua tondu ni akite mugunda ahetwo ni guka miena ya Miharati akinjira ona niwe ka riu niguo ndakorire baba akinjuria kari kigithia na mbere tondu guku gutiri mundu ndarageria uria guthiaga tondu ndamuria njirire wi gwa tataguo ndathie kwaria akinjorota nie ngikira mukuru mamu wanyu ngiona riu baba ndahitia njarie ndeto ici baba acoke athie ngutigwo thina-ini nie ndi ndakirire na ngimuonithia ona ndiri undu ngwira baba ngimwira hindi ndirari gwa tata na ona niwe wahe tigiti ndacoka akinjuria ihinda riu riothe tondu ndina mweri mugima guku na ciana cie thukuru ngimwira nderirwo thie ndimurore tondu ari murwaru na hindi uraikarite mieri 6 baba wanyu toi kuri uri baba nduigua anina mwaka riu ihinda riria akorirwo oka mucii ri riari ria mweri umwe tu ni mweri wathiraga niguo baba akiuma na nja akimenya hari undu urathi na mbere akiuma na nja nie na ni ngimutaima tondu ni ndamenyaga auma na nja ni ndamenyaga ni nguhota guthi kumwira uria ngumwira ngimukora na hau ha ng'ombe akinjira ndeto ici wahetia warie thaa ici baba tondu ndeto ni hetwo ni andu itura na wahetia undaririe sigo ndathie ni ugutigwo thina-ini ona nyuma itu kuona no akurage niguo ndamuririe baba kaini itari wa mami uyu tondu ndurite nie na mathina ugu na ndimenyaga anjikanagia na kuu taitari mwana wake niki akinjira wi mwana wake no ni twagianire we ritwa ririo gutuo tondu nie ndwitwo sister ya baba riu akinjira twagianagira ritwa riri tondu endaga utuo sister yake riu au niho ati mahitanirie
Ruthina wokire ritwa. Rĩokĩire rĩtwa. Rĩu baba rĩrĩa arĩkirie mĩhang'o arĩ na ihinda rĩa mĩeri 5 rĩa gwamba gũikaikara nĩgetha tondũ nĩaugĩte nĩarenda gũtũthamia. Okay. Rĩu ihinda rĩu nĩndaikarire na thayũ na ngĩcoka thukuru. Yani ngĩkorwo ndĩ sawa ona nĩndĩraikaikara na thayũ. Okay. Rĩu nĩguo ebangire rori ya wĩra-inĩ ĩgĩũka ĩgĩtũkua ĩgĩtũtwara rĩu kũu Mĩharatĩ. Twathiĩ Mĩharatĩ nĩwaigua rĩu atigĩtie mĩeri 2 athiĩ. Ningĩ mĩeri ĩyo 2 ngĩikara na thayũ ona gũtirĩ ũndũ ũrangia. No rĩrĩa baba haicire ngari agĩthiĩ thĩna ũrĩa ũgĩcoka. Wa brother yaku? Wa brother yakwa. Rĩu brother ciakwa ici ingĩ tondũ rĩu nĩmakorirwo maneneha mathiĩ kambĩ. Niĩ ndombanagĩrwo nĩ werĩ. No. Nĩ mũkũrũ na my brother. Akandwara kwa mwanake. Kwa brother yaku? Akanjĩra thiĩ kuo. My friend, what are you talking about? Akanjĩra thiĩ kuo. Mamu wanyu akakwĩra ũthi kwa brother yaku? Kana nyume thiĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩna ihinda rĩa mĩaka 14. Ndanyitaga njĩra na ngagĩthiĩ ũguo. Na thĩna mũingĩ mũno. Na ti mũthenya ũmwe. Nĩ o mũthenya. Niĩ ndonire ndigũkirĩrĩria ngiuma. Ngĩthiĩ handũ hetagwo Njohi. Ndarĩ mũnini tondũ ona gũtirĩ wĩra handũ ingĩandĩkirwo wĩra. Atĩ rĩu wathi wa Njohi? Ndathi wa Njohi harĩa ndathire niĩ ngĩikara handũ mũkawa-inĩ nja. Wa Njohi rĩu no area ĩyo? Nĩ haraihu hanini na mũciĩ. Wĩ Mĩharatĩ ũgũikũrũka hanini nĩgetha ũkinye wa Njohi. Ngĩthiĩ ngĩikara hau. Nĩguo ndaikarire hau ũguo. Gũgĩkinya gĩthaa gĩa thinacara. Mũtumia ũcio nĩguo anjĩtire mwene hau. Mwene hau waikarĩte? Mwene hau mũkawa-inĩ. Akĩnjũria nĩkĩ kairĩtu waikara haha. Rĩu ngĩkĩingĩra ngĩkĩmũtarĩria na ndĩ mũhũtu. Akĩhe irio. Ahe irio nĩguo ndacokire ngiuma hau. Akĩndwara gwake. Tũgĩthiĩ tũkĩrara. Rĩu twarana mũthenya ũyũ ũngĩ nĩguo acokire akĩnjĩra rĩu rĩ. Kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka ekũndwara handũ hetagwo Gatei. O kũu area icio. Thiĩ kwa mamu wao ngarutage wĩra kuo. Okay. Wĩra wa nyũmba. Na nĩwe ũrĩndĩhaga. Okay. Ndarage thikũ ciakinya thikũ cia kũrĩhwo. Ngoka kũu wa Njohi akanengera mũcara wakwa. Nĩtwaikaikarire nĩguo ndĩna mĩaka 15. 14 na nuthu. Tondũ ndakorirwo ndaruta wĩra mĩeri 6. Nĩguo mũrũ wa nyina ahikirie. Mũrũ wa nyina naũ? Rĩu na mũirĩtu ũcio. Mũirĩtu ũcio kana mũtumia? Mũtumia ũcio rĩu ndakorete harĩa mũkawa-inĩ ũcio wandwarire kwao. Tũgĩikara. Ngĩgĩa kana ka mbere. Na ga kerĩ. Rĩu mũritũ rĩu wa gatatũ rĩ. Mwanake nĩarĩithagia mũtitũ ndume. Hwaĩ-inĩ nĩgwakinyire rĩu mũritũ rĩu wa gaka kanini rĩ. Nĩgwakinyire ihinda nĩathiĩ kũgĩra ng'ombe mũtitũ. Athiĩ ndacokire. Okay. Na nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ amenyeka kũrĩa athire. Aingĩrire mũtitũ agĩthiĩ na agĩthiĩ. Nĩ ndakorirwo ndĩna ihinda iritũ. Tondũ mũndũ auma na athiĩ. Na ndaramenyeka nginya kũrĩa athiĩ. Ũgatuĩkaga atĩ niĩ nĩ ndamũragithia tondũ mamu wao ndanyendete. Rĩu rĩ, ũikaraga kũ hĩndĩ ĩyo? Ndaikaraga rĩu kũu kwao mũciĩ. Kwa mũirĩtu ũcio kũu Gatei. Nĩguo gwatuĩkire andũ makĩambĩrĩria kũnyingĩrĩra mbarĩ ciao makiugaga atĩ niĩ nĩ ndĩramenya kũrĩa mwanake arathire nĩ ndĩmũragithĩtie.
tũgĩgĩikara na thĩna mũingĩ mũno na ciana ciakwa. Kinya kũndũ mwahikanĩtie ihinda rĩigana atĩa? Ndaikarire ihinda rĩa mĩaka 7. Okay. Rĩu nĩguo mũtumia ũcio aokire mamu wa mũthuri rĩu. Agĩũka akĩingĩra nyũmba. Akĩamba agĩcina nguo ciakwa ciothe na cia ciana cia mũthuri. Na itambaya ciaite. Akĩamba agĩtũtiga ũguo. Ndathiĩ kanitha-inĩ nĩ ndaheanire karũgano na andũ magĩũka mũciĩ, atumia magĩũka makĩndehera nguo cia ciana. Na ũndũ ũcio ũgĩikara thĩ makĩaria, gũgĩtuĩka atige kũnyingĩrĩra tondũ ndarĩ na ũma wa gũkorwo atĩ niĩ nĩ njĩkĩte atĩa, nĩ njũragĩte mũriũ. Na marega kũriboti nĩkĩ? No aribotetwo no rĩu nona matiragera rĩu mĩena ya thigari, ona rĩrĩa thigari cioka gwetha mũndũ mwanake matiaugire atĩ niĩ nĩ ndekire ũguo. Rĩu thutha ũyũ rĩu nĩguo maroka kũniarasi makĩnjĩraga atĩ niĩ nĩ njũĩ kũrĩa mwanake athire. Nĩguo tũikarire ihinda rĩngĩ ndĩkĩheo rĩu kahĩĩ gaka kanini. Tũikarĩte nĩguo mũirĩtu ũcio okire, ũcio rĩu mũtumia ũcio warĩ wa njohi ũcio wandehete kwao. Akĩnjĩra harĩ ũndũ ũtarathiĩ wega na marenda nyume kũu tondũ matingĩhota gũikaraga matekũmenya mwana wao kũrĩa athire na niĩ nĩ njũĩ kũrĩa arĩ. Niĩ ndiamarĩirie, no gũkira ndakirire ngĩkĩmera ũrĩa mũkuona kwagĩrĩire rĩ, ũguo nĩguo mũgwĩka. Nĩ manyingatire na tondũ ndiarĩ na gwa gũthiĩ rĩ, he mbia mũthuri andigĩire ciringi 12,000. Akĩnjĩra mbeca ici ndĩrenda tũcokanĩrĩrie, ndiendaga kuongerera nyũmba kũgucia nĩ ũndũ wa ciana. Akĩnjĩra mbeca ici ndĩrenda tũcokanĩrĩrie nĩgetha tũgucĩrie ciana nyũmba. Rĩu niĩ rĩrĩa manjĩrire nyume rĩ, mbeca iria ndiacihutĩtie. Ndatũraga niĩ na mathĩna makwa ihinda rĩu rĩothe njigĩte mbia. Rĩu rĩrĩa mũirĩtu okire anengeria ciringi 1,000 akĩnjĩra ĩno nĩ tigiti wa gũkũinũkia nginya kũrĩa ũrathiĩ na ume ũthiĩ. Niĩ ndirĩ kĩndũ ndakuire tiga nguo cia ciana na ciakwa. Ngiuma ngĩthiĩ. Rĩu ndakinya bana nĩguo ndarigirwo nĩ nyinũke mũciĩ o kũrĩa herithagio kana nĩ thiĩ na njĩra. Nĩguo rĩrĩa hau nĩguo ndeciririe ngiuga ngũcoka mũciĩ tondũ na ndiũĩ kũrĩa ingĩthiĩ kana ũrĩa ingĩka na mbeca ici, njoke mũciĩ nĩgetha menye ũrĩa ngwĩka. Ndakinya mũciĩ nĩguo ningĩ mũkũrũ rĩrĩa anyonire rĩ, akĩnjĩra rĩu ningĩ nĩ warehe thĩna haha. Rĩu ũgwĩka ũguo he nyũmba makĩire mũruti wa wĩra yarĩ haraihu handũ ahingũragĩra ng'ombe ikĩingĩra mũtitũ. Na mwanake ũcio nĩ athiĩte nĩ atigĩte wĩra. Magĩthiĩ makĩnjiga hau makĩnjĩra hau nĩho ndĩikaraga na ciana ciakwa. Ndathire ngĩetha magotoni, ngĩgũra magotoni kũu center ya gwitũ. Ngĩũka ngĩarĩra ciana, nĩ ndakuĩte mĩrĩngĩti 2 kũrĩa. Ngĩarĩra ciana hau tũgĩkoma. Mũtumia njirani nĩwe wandeheire irio gĩthaa gĩa thaa 4 rĩrĩa arigirwo tondũ nĩ njikirio na harĩa na ndima na kĩndũ ngĩrugĩra ciana rĩ. Njikirio na harĩa ciana ciarĩa kĩ. Akĩrehera ciana irio no niĩ ndiarĩire. Tũgĩkoma. Rĩu kumania na hau mũkũrũ rĩu ningĩ akĩambĩrĩria ngĩcoka thĩna-inĩ ũrĩa ndarĩ. Rĩu mwanake arehagwo nginya hau mũrango-inĩ akahingũrĩrwo ngaikara. Mwanake ũrĩkũ? Ũcio rĩu my brother. Atĩ akarehwo? Akarehwo nginya kũu nyũmba. No. Nĩ my mom. Agaikara kũu nyũmba. Gwaku? Gũgatuĩka arare kũu. Nĩkĩ? Na ndarega arare kũu nyume thiĩ. Mamu wanyu akamũrehe? Nĩatũraga mũrehaga o hwaĩ-inĩ. Niĩ ndaikarire ihinda rĩa kwĩhinyĩrĩria. Nĩguo mũirĩtu njirani hau wĩtagwo Ngirandi. Arutaga wĩra Naivasha kwa mahũa no ikaraga maĩ mahiũ. No wanjĩrire ndĩharĩrie tũthiĩ nake. Na ciana ciakwa nĩ ekũmenya ũrĩa gũthiĩ gwĩka. Nĩguo twanyitire njĩra tũgĩthiĩ nake maĩ mahiũ. Twakinya maĩ mahiũ nĩ ekũmboreire nyũmba na mbeca iria tondũ ndamwĩrire ndĩna mbia. Akĩngomborera nyũmba hau next. Tũgĩikara hau akĩnyonia ũrĩa kũrĩa
tukwetha wira ngiona wira mukawa-ini handu ndarihagwo 250. Riu hindi waĩ na ciana cigana? Ciana 3 riu ni ndagia gaka kanini. O ka muthuri urakuire? Ehe. Uria urorire? Uria wathire. Okay. Nie ngiikara ngirera ciana ngiona ningi maica ni mandituhira. Baba agĩũka gũkua nĩ augĩte njĩtwo tondũ nĩ agũcoka akue. Nĩ acokire agĩũka mũciĩ mũrwaru na atanaguo nĩ augire njethwo nginya nyoneke harĩa ndĩ. Nĩguo gwatuĩkire njĩtwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo aciari a mamu nĩ maramenya kũrĩa ũkoragwo? Gũtirĩ mũndũ wamenyaga kũrĩa ndĩ. Na magũkũruta kũrũ rĩrĩ merwo magwĩte? Mũirĩtu ũcio nĩ erĩte njirani hau akamwĩra niwe wanjoire na niwe tuikaraga nake hĩndĩ athiĩte kwao gũcera ũrĩa andũ mathiaga thigũkũ. Nĩ erĩte njirani yao hau akamwĩra ĩhĩ mũtigatinde mũgetha rũcinĩ nĩ ndathire nake tondũ ndonire haha nĩ agũkuĩra nĩ stress. Nĩguo okire akĩnjĩra ĩhĩ akĩhũrĩrwo thimũ rĩu nĩ mũtumia ũcio akĩmwĩra baba wanyu arauga ũthiĩ nĩgetha akwĩgaĩre. Niĩ ngĩkĩnyita njĩra ngĩthiĩ nginya mũciĩ ngĩkora baba tũkĩaranĩria akĩnjĩra ona kana nĩ njũĩ mathĩna marĩa makoragwo gũkũ na niĩ maitũguo ndageririe kũmwarĩria nĩ aremire. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka niĩ ndĩrenda gũkũgaĩra mũgũnda gwitũ nĩ kwa Mĩrangi. Akĩnjĩra nyingĩre mũtitũ njethe mĩrangi ĩna. Ngĩingĩra ngĩetha mĩrangi ĩna agĩũka agĩtheca kona ciothe akiuga mũgũnda ũyũ ona ingĩkua ngathikwo haha magũrũ-inĩ make. Rĩu we? Ĩĩ na mũgũnda wake nĩ ũyũ na gũtikanagĩe mũndũ kũnduta. Nĩ angaĩire ĩka ĩmwe no angaĩire nĩ ũndũ wa ciana nĩguo ona itaumagarĩte mũthenya ũtukũ ũcio akĩhurũka. Nĩguo twamwĩire tũkĩmũtwara Karau tũgĩgĩka mathiko magĩthira. No tũkĩrĩkia gwĩka atĩ mathiko niĩ ndarĩ mũingate. Ũkũingatwo rĩu no ũkũingatwo na njĩra ĩrĩkũ? Nderirwo nyumagare na ageni arĩa mekuo. Nĩ mami wanjĩra nyumagare na ageni arĩa mekuo. Ageni arĩa mokĩte gũthika baba nyumagaranie nao. Ndanyitire njĩra niĩ ngĩgĩcoka kũrĩa ndarĩ. Rĩu nginya mũgũnda nĩ weka atĩ? Niĩ ngĩtigana na mũgũnda ngĩthiĩ. Niĩ ndaikara rĩu ndũrĩte niĩ thiũrũrũkĩte gũthiũrũrũka na mathĩna maingĩ biũ. Rĩu juzi nĩguo ndĩrathire ndĩramũkora my brother akĩnjĩra. My brother ũrĩkũ ũyũ wakomaga nawe? Ũcio nĩ apacire. Ũcio wakomaga nawe nĩ apacire? Na ndamenyeka kĩrĩa kĩamũrĩire. Wathire atĩa tandarĩria hau? Ekire ũguo nĩ ahikanirie thutha ũcio akĩhikia mũirĩtu kuma Moro Kĩbunja na makĩgĩa ciana 3. Magĩa ciana 3 rĩ karĩa karĩ kanini rĩ akiuga tigake. Brother ũyũ yaku? Karĩ kahĩĩ akiuga tigake. Nĩ atigire akoraga. Atĩ? Agĩkoraga. Nĩkĩ? Na akĩũra. Karĩ mũndũ ivo atĩa nake ũcio? Ndiũ ũrĩa ahanaga. Agĩkoraga na akĩũra. Ona ndacokirwo kũmenyaga kũrĩa athire. Agĩethwo nĩ mĩeri 6 yathira cira nĩ ta gũthira thiraga. Mũtumia agĩcoka kwao. Rĩu tũikarĩte nĩguo twacokire kũrehe gwacokire njiguaga arehirwo mũciĩ. Mũrwaru ũndũ ona atarũgamaga. Kũrwara kũ? Ndamenyekire nĩ mũrimũ gwatuĩkaga nĩ TB. Ona ndaninire thikũ 2 agĩkua. Rĩu akua ngĩcoka mũciĩ rĩu ngĩgĩra mũkũrũ rĩu ndĩrenda gwaka. He group ndarĩte ngĩona no ngũre mabati kabanja ke nyũmba ya gũthinga. Tondũ baba njĩrĩte ndigaikare itakĩte. Rĩu nĩ ndetigagĩra ona kĩrumi kũnyita. Ngĩthiĩ ngĩra mami ndĩrenda gwaka harĩa ndahetwo nĩ baba tondũ ndirenda kũnyitwo nĩ kĩrumi. Ũtukũ ũcio ona ndiararire kũu nyũmba na thire na gĩkeno akĩnyingata ndararire kwa njirani hau wĩtagwo wa Ngirĩthi. Mamu wanyu? Ngĩthiĩ rĩu ngĩthiĩ kwa mũtumia ũcio ngĩthiĩ ngĩrara kuona ciana. Ngĩroka ngĩthiĩ rĩu niĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũhoro wa mũgũnda.
na ngĩkira na rũgano rũu ngĩnina ngĩũka ngĩbanga ciana ciakwa rĩu thutha wa hĩndĩ ĩyo rĩu my brother akua-rĩ kairĩtu gakwa karĩkia 4-rĩ nĩgathire gakĩhika Nyĩrĩ. Arĩkia form 4 ũguo wĩna ciana nene? Karĩa kanini nĩko gĩa 6. Arĩkia form 4-rĩ akĩhika Nyĩrĩ. Ahika Nyĩrĩ akĩheo akĩgĩa twana tũtatũ. Arĩ wa operation. Nĩguo athire niĩ njiguaga nĩ magathĩ matigirwo nda niĩ ndiũĩ ũrĩa gwathire. Mwana ũcio waku? Akĩambĩrĩria gũbutha mwena ũmwe arapasi astia mweri wena. Mwana ũcio waku? Ũcio rĩu mwagĩte na mũthuri ũrĩa waku worire? Arapasi last year? Aratiga kambere nĩ kamwe tũtũ tũngĩ nĩ tũ twins na rĩu gaka kanini kena mwaka ũmwe na mĩeri 2. Tũikarĩte nĩguo no igua ndathima thiko na twathikana. Mũthuri ũyũ acokire akĩoya ciana iria agĩũka akĩndehera tondũ nĩ mokĩte na makona harĩa njikaraga ona ndegwĩtana na akĩnyita njĩra agĩthiĩ. Niĩ kwarĩ gũkaga gũkĩa tondũ kwarĩ gĩthaa gĩa thaa 11 nĩ ngĩigua mwana arĩra nja. Ngiuma ũrĩa ngiuma kũrora mwana nĩ wao ngĩkora twana tũtũ ti tũrĩa twa Shiro. Niĩ nĩguo ndathire ngĩtũkora ngĩkora nĩ twana nĩ twana tũu. Rũciũ nĩ mũirĩtu ũcio waku ũcio ũrapacire? Ngĩkĩoya ciana. Ona ndwamenyaga ka nĩ twana tu wacemania natuo bara? Waigua ona ndokĩririo nĩ kĩrĩro kĩao. Mwanake ndũĩ na kũu kwao ngari nĩcio ũtukũ. Okire na nduma. Ũguo gakĩroko tene? Kwarĩ thaa 11 tondũ thaa 11 na ndagĩka 5 nĩguo ndaiguire ciana ciarĩra. Atĩ? Nĩguo ndaiguire twana twarĩra hau mũrango-inĩ. Niĩ ngiuma ngĩoya ciana. Niĩ ona ndiamakinyĩrire ona ndirĩ ndacoka kũũria mũndũ kũu kwao kũrathiĩ. Tondũ ciarĩ ciana cigana atĩa? Karĩa gakũrũ kena mĩaka 7. Ikare rĩu kau kanini? Tũtũ twĩna mĩaka 4. Na rĩu kau kanini kena mwaka ũmwe na mĩeri 2. Ũguo rĩu akwo operation ikarire ihinda rĩu rĩothe kana mũthuri ũcio ikarire na ciana icio ihinda rĩigana? Mĩeri 4 nĩguo akĩmenyeka thĩna ũcio tondũ rĩu nona ambĩrĩirie gũbutha mwena ũmwe. Ũguo mũthuri ũcio nake ũguo nĩ akoretwo ikaranga na ciana icio? Nĩ aikarĩte na ciana icio. Tondũ mũirĩtu anina mĩeri 4 nĩguo arwarire. Agĩtwarwo thibitarĩ makĩgeria kũmũtangĩra nginya kũndũ mekĩrĩte mĩbira ya plastic. Nĩ kũrema maremire kũruta kĩrĩa gĩtigĩtwo na kĩonda kana nĩkĩ gwathire na mbere? Ona arutĩtwo rĩu nĩwamenya rĩu marengire mwena ũcio makĩruta indo ciothe mwena mũgima. Kaima mũthondekaga atĩa acio nao? Arĩ mũbutu tondũ nona ndiũĩ ũrĩa hathire tondũ mbica iria ndanengerirwo-rĩ arĩ mũthũkangu biũ. Nĩ thibitarĩ ĩyo yamũciarithĩtie? Nĩyo mekire macokire kũmũruta? Nĩ mwathitangire? Nĩ gwathitangirwo no rĩu thikũ ici ũtarĩ na ũndũ na mbia-rĩ cira ũteagĩrwo igũrũ. Mwathitanga gwathire atĩa? Tũtũraga twĩragwo tweterere. O nginya thaa ici no mwĩkaga atĩ? No mũrũmagĩrĩra? He hĩndĩ my brother arathiĩte kuo mweri we 5 akĩrwo eterere wa 11. Rĩu nĩ ũramwĩra eterere? Igoti-inĩ kũrĩa twathitangĩte-rĩ nĩkuo arerĩirwo. Na rĩu-rĩ ũguo thibitarĩ ona hatirĩ kĩndũ ya mũheire ta gũ-compensate kana gũtirĩ ũndũ mekire? No niĩ ndingĩmenya tondũ no igua rĩu arĩa nĩo marathitanga. Mũthuri? Kũrĩa kwa mũthuri. Rĩu ona kana nĩ kwagĩkĩte atĩ mbia-rĩ ndũĩ? Niĩ ndiamenyire. Ũgĩkĩreherwo ciana? Niĩ ngĩreherwo ciana. Thaa ici ndĩnao hau. Niĩ nĩ ngoragwo na thĩna wa gĩthũri no igua nginya ona nĩ ndateagwo nĩ ũndũ wa gĩthũri. Ingĩhĩtia ndute wĩra mũritũ hũrwo nĩ heho kũndũ kwĩna rũkũngũ nĩ rũngiaga. Rĩu ndageria kũrora ngona maũndũ makwa matirathi wega na twana tũu niĩ no nyende tũgĩthoma na ndirona ndĩna ũhoti.
tondu na kau karikirie 4 ni my brother wandeithagiriria mwana ucio waku riu ucio urahurukire no my brother wandeithagiriria riu mamu wanyu akoragwo ku mami ari o mucii kuu Miharati ari o muoyo ni muonanaga nake hindi ekuhura thimu nĩ ũndũ wa ciana na ndũrĩ wamuria nĩkĩ gĩatũmaga egwĩke maũndũ macio kana akona brother yaku agĩka maũndũ macio na ndararia ndendaga kũigua nĩ ũrĩ wamuria hindi okĩte gwakwa hindi ĩyo ndĩ maĩ mahiũ twarangia nake hau rĩ hindi ĩyo na gũtiarĩ ũru ũrĩa ũngĩũka gũcera ngĩkĩririkana ũhoro ũcio niĩ ngĩmũririkania ngĩmũria kana nĩkĩ gĩatũmaga wĩke ũguo aumire agĩthiĩ na nduma ona ndingĩkwĩra kũrĩa ararire ndagerire kũmũkinyĩra akĩrema ndacokaga kũhũra thimũ mũthenya ũngĩ ngerwo nĩ akinyire gĩthaa gĩa thaa 5 cia ũtukũ rĩu kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ twacoka kwaranĩria rĩu rĩ nĩ gũkũria ũcio ũrĩa cigana ona na ũnjĩtĩkĩrie ona korwo no ũkĩgereire maũndũ maritũ tondũ ta rĩu nona gũkoma na brother yaku ũcio nĩ ũndũ nĩ mũgiro nginya Gĩgĩkũyũ-inĩ na ta rĩu tondũ ndĩrakĩona ũkĩrĩ mũndũ mũgima rĩ nĩwendire hihi ona hihi kwĩra mũndũ ta mama wanyu kana tata wanyu kana cũcũ wanyu hihi rĩu wakĩgimara rĩ ũkĩmwĩre rĩu rĩ niĩ ndĩ mũnini gwathiaga mama nĩ ndamwĩrĩte mama ũcio eturi mama wanyu moro turi nĩ ndanyitire njĩra ngĩthiĩ nginya kuo na ngĩmwĩra no waigua tata mama nĩ arwarire na rĩu ũcio nĩwe mama ũrĩa ũtigarĩte akĩrwara nĩ arwarire nĩ ariganagĩrwo yani mũrimũ wa kũriganĩrwo wahota kũmwĩra thaa ici mwarie auma nja agĩcoka ũndũ ũcio nĩ ũmumire mũtwe hatirĩ mũndũ ũngĩ rĩu ũngĩerire ndirona ta he mũndũ ũngĩ ũtigarĩte nginya cũcũ wanyu cũcũ makuire tene okay we rĩu ti ũkoretwo ũgĩikara kũ rĩu ũkoretwo njikaraga Nyambarĩ no ciĩbarũa ndutaga hau kũhũra nguo ndeterwo wĩra wa mũgũnda ngathiĩ ngetha ciana icio cione gĩa kũrĩa rĩu nĩ ciana cigana rĩu harĩa iria ndigĩtwo nacio tondũ kamwana gaka kanini baba nĩ anjĩrire hĩndĩ ĩyo rĩu arĩ mũciĩ aka gakũrũ akĩnjĩra gaikare kũu nĩgetha gaikarie mũgũnda kũu kwanyu rĩu gaikaraga na mamu wanyu na mwanake mũnene ũcio nĩ mũndũ ũngĩ ũikaragia okay rĩu karĩa ndĩ nako nĩ karĩa gakwa kanini kahĩĩ kaigana atĩa kena 14 years na rĩu ciana cia mũirĩtu cia mũirĩtu ndĩna ciana 5 hau 5 kana 4 nĩ 5 tondũ tũtũ twa mũirĩtu nĩ tũna twarĩ tũna kana tũtatũ kairĩtu kahĩĩ ka mbere kahĩĩ na kairĩtu na gaka rĩu kanini ũguo njĩte twarĩ tũna tondũ tũtũ twĩrĩ nĩ tũ twins okay twa kerĩ hena tũ twins kahĩĩ na kairĩtu okay tũigana atĩa rĩu tũ nĩ ndĩ twĩna mĩaka 4 na nuthu okay rĩu twĩ thukuru itirĩ ndĩrahota kũmaingĩria ũguo rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩ wacĩa nake hihi ũndũ ũcio ũkahota gũteithĩka ndirĩ ndacĩa na mũndũ na ngwĩciria nĩ ũndũ ũkĩagĩrĩirwo woerwo ikinya tondũ Bible nĩ ĩkĩregete nĩ yugĩte ũngĩthiĩ ũthome ibuku rĩa maũndũ ma Arabi nĩ yugĩte ndũkanakome na ndũkanaguũrie mũndũ mũrĩa mumĩte mũthima ũmwe nguo ũguo wa mbere Bible nĩ ĩregete no na Kĩũgĩkũyũ ũcio nĩ kana nĩ mũgiro kana nĩ thahu nĩ kũrĩ arĩa makĩohĩgĩrĩre Kĩũgĩkũyũ-inĩ mangĩtwĩra ũguo na ngwĩciria nĩ wagĩrĩirwo ũtuĩrie kana hihi no tũtuĩrie he mũthuri ndehaga haha no tũmũrie atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ brother yake nĩ amũnyitaga kĩa hinya Gĩkũyũ-inĩ gwathiaga atĩa no nyende ũndũ ũcio ũrutwo tondũ
ona kwite o ũguo rĩ ona mũkuo o ũguo rĩ no anyumagĩrĩra na iroto agakumĩrĩra atĩa no angiaga tatĩa tandarĩri ũrĩa gũthiaga okay he hĩndĩ ngũkora ndĩ toro na nĩ ũtukũ ngakora nĩoka nĩeka ũndũ ũcio kĩroto-inĩ kana kĩroto-inĩ no ndokĩra ngona nĩguo gũgũthiaga na mbere ũgakora wĩ mũigũ kana nginya thaa ici okay ũguo nĩ ingĩenda korwo no kuoneke ũndũ ingĩteithĩka rĩu ona kumĩrĩra maita ta maigana kana aikarĩte mũno nĩ wiki ĩmwe o wiki nĩ akumagĩrĩra nginya hĩndĩ ĩyo arĩ mũhiku hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũkuo okay kuma akua no akumagĩrĩra we na kũrĩ hĩndĩ ona ngũikara thĩ ũguo nyũmba he gĩtĩ kĩ harĩa mũrango-inĩ niĩ njikarĩte haha na metha ĩrĩa ndugagĩra ĩ harĩa atĩkĩ metha ĩrĩa ndugagĩra ĩ harĩa rĩ mũrango wĩ harĩa tandarĩria hau atĩ hagũthiĩ atĩa ndauga atĩrĩrĩ harĩa mũrango-inĩ nĩ harĩ gĩtĩ na haha metha ĩrĩa ndugagĩra ĩ harĩa na ndirũ ĩ haha ũguo rĩu harĩa mũrango-inĩ rĩ he hĩndĩ ndĩmuonaga oka wĩ toro kana rĩu live njikarĩte thĩ agoka na agaikara thĩ na ngĩkora mwana hau nĩ eheragia na njĩra ndĩmweherie real ũkeheria mwana ngera mwana ehere no rĩra mwana ehere nĩkĩ ndakarute bunjo tondũ nĩ arutaga bunjo ndũkĩmũingate ngũmũingata atĩa niĩ ndirĩ na ũhoti wa kũmũingata nĩkĩ he mũthuri twaririe nake angorire hau maĩ mahiũ njikarĩte handũ stage-inĩ nĩ ũrĩa ndatukanĩirwo mũthuri ũcio akĩnjũria nĩkĩ kĩndukanĩtie nĩ ndakĩmũheire karũgano akĩnjĩra harĩ ũrĩa gwĩkagwo ngĩmũria na hatirĩ ũndũ ingĩka nĩgetha atige gũcoka kũnyumĩrĩra akĩnjĩra no igongona rĩu rĩkirwo igongona rĩrĩkũ anjĩrire no gũkire andũ moĩ ũhoro ũcio nĩgetha meke atĩ ndarĩirie nĩ ũrĩkũ no anjĩrire nĩ ndĩrabatara igongona na rĩu hĩndĩ ĩyo waingĩra nyũmba akwĩra wĩre mwana ehere rĩ nĩkĩ agwĩka agaikara thĩ agetia irio ũkamũhe ndĩmũheaga ũkũmũhe atĩa na nĩ he maũndũ itaranyita ndĩcigagĩrĩra hau agathi nacio are you for sure ũguo nĩguo kũrĩ agũthiĩ nacio na thani kana agũthiĩ nacio nacio athiĩ auma nacio rĩ hau nja he itangi ĩthĩ nduona ũrĩa itangi rĩthimindagĩrwo aigagĩrĩra haha kanyamũ-inĩ kau ga gũthimindwo kĩ thani kana thani na gĩciko maũndũ mamwe nĩ niĩ ndiũĩ kana rĩu nĩ gwĩtĩkia kana nĩ kuuga atĩa ũndũ ũcio ũraria nĩ ũndũ ũrekĩka kana niĩ nĩ ũndũ ndĩrakwĩra ũndũ hũtũkagĩra niĩ hũtũkagĩra nĩ ũndũ ũrĩa ngeragĩra niĩ na rĩu rĩ ndũrĩ ikinya ũrĩ woya o rĩothe nguoya ikinya na itakĩrĩ ũndũ njũĩ atĩ ingĩ mũndũ ũrĩa ũkĩandeithirie nĩ mama ndathire ngĩkora nake nĩ arwarire mũrimũ wa meciria ũcio rĩu nĩwe ũngĩandarĩirie ũrĩa gũgũthiĩ na ũndũ ũcio ndũkũ-affectaga ndathire ngĩmenyera rĩa mbere biũ nĩguo rĩu ũndũ ũcio wangiaga rĩu wakũgia wekaga atĩa ndĩragĩra maguta ma ngũrwe kana ngagũra ngũrwe ngaruga na ũgakora rĩu rĩrĩa oka rĩngĩ tondũ ndiĩhota kũruga ngũrwe o mũthenya rĩ rĩrĩa oka ngũrwe ĩyo ũraruga ĩteithie na kĩ nderĩtwo atĩ nĩ ingataga kĩũndũ ta kĩu ngũrwe rĩrĩa oka akora nĩ ndĩrarugĩte ngũrwe akaigua nĩ aranegena
no niĩ ndĩmũiguaga ona tũngĩkorwo tũrĩ aingĩ haha tũikarĩte thĩ niĩ no nĩ ngũmuona no nĩ ngũmũigua. Agokaga rĩu agakoma nawe? Nĩ ihinda akuire rĩ? Ena mĩaka 6. He ũndũ ũkũnjĩraga atĩ ũndũ ũcio wakũ affectĩte nginya ũkaingĩrĩra njohi? Gũtirĩ kĩndũ itarĩ ndahũthĩra. Nĩ gũikaraga thaa ciothe wĩna stress, thaa ciothe ũraikara na guoya, ndũramenya mũndũ ũcio arĩũka atĩa kana egũka. Ũkahũthĩra njohi? Ndananyua njohi ngarigwo nĩ kũinũka. O kũu Nyambarĩ ĩyo? Ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ maĩ mahiũ itanoka Nyambarĩ. No wanyua njohi mũno? Gũkũ nĩkĩ? Mbaki. Mbaki? Wekĩraga gũkũ? Ndacihũthagĩra ciothe nĩguo ũkorwo wĩ? Nĩgetha ona oka na rĩrĩa rĩũka kana ũrĩa gũrĩthiĩ ũndũ ũcio ndwangiaga. No rĩu angora ndĩ fresh kana njikarĩte ũguo ta rĩu ũguo njikarĩte, ũndũ ũcio nĩ wangiaga mũno. No rĩu nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra mahoya, he handũ thiaga hau Nyambarĩ, pastor tũthiaga nake mũtumia. Nĩ mũtarĩrie rũgano rũu ruothe? Nĩ ndamũheire rũgano, akĩnjĩra nĩ ekũgeria kwaria na athuri amenye ũrĩa kũngĩkwo nĩgetha njĩkĩrwo igongona. Na igongona rĩu akĩnjĩra nĩ rĩkũndĩa ngarama tondũ nĩ gwĩtagio ngambũri na andũ. Rĩu ngĩkĩmwĩra ona nĩ anjũrĩtie kanoke amarehe. Ingĩmwĩra niĩ ndũngĩhota kũmarehe ihinda rĩrĩ tondũ ndirĩ mbia, tondũ mbũri nĩ ĩrabatara ĩgũrwo. Rĩu nĩ igongona rĩakĩ wekagĩrwo? Nĩgetha njeheranio na ũndũ ũcio. Weheranio na ũndũ ũcio wa gũkoma na brother yaku? Ũcio rĩu ũguo anyumagĩrĩra na kĩũndũ kĩrĩa na thahũrwo thahu ũrĩa. Okay. Ũguo rĩu kuma wathiĩ kwambia gũthiĩ kanitha nĩguo watigire kũhũthĩra indo icio? Nĩguo ndatigire rĩu kũhũthĩra indo icio, rĩu thikũ ici ndinyuaga njohi, ndirĩaga mbaki. Yani na ngona na ũrĩa rĩu ũkaga rĩu itangĩrũmĩrĩria mahoya rĩu nĩguo gũka. No ingĩtuĩka tondũ rĩu hau hwaĩ-inĩ nĩ akoragwo na acirika hwaĩ-inĩ, ingĩhota o mũthenya ngagĩthiĩ okorwo ndirĩ na ũndũ ndĩreka, ũndũ ũcio nĩ ndũthumbũraga. Wahũthagĩra njohi na mbaki na kĩĩ kĩngĩ? Na kumbero. Okay. Na hĩndĩ ĩyo rĩu ũrĩ ona ciana icio ciothe warĩ nacio ũkĩhũthagĩra indo icio? Aca kuma rĩu ciana ici cioka rĩ, ici rĩu cia mũirĩtu rĩ, nĩguo ndambire gũtigana na ũndũ ũcio tondũ nĩ ndonire mũrigo no ũraritũha ciana, kana gaka nĩ kanini, nĩguo ndathire kanitha-inĩ. Ngĩthiĩ rĩu pastor ũcio nĩwe wanyũmĩrĩirie na tũkĩhoya. Rĩu o hwaĩ-inĩ nĩ anjĩtaga tũgathiĩ tũkahoya. Ũguo nĩ aragũteithia? Nĩ njuge nĩ arandeithia. Rĩu rĩ, o pastor ũcio rĩ, tondũ ndikwenda rĩu kwĩra atĩ niĩ nĩ tondũ ũkĩrĩ o kũnene rĩngĩ no nemwo nĩ kũrũmĩrĩra rĩ, nĩ wagĩrĩirwo ũmenye ũrĩa ũgwĩka ona ihenya ta ũrĩa kũngĩhotekeka, na mũgĩethe mũthuri nĩ njũĩ na gũtingĩaga athuri. Gwatuĩkĩte ingĩona mbeca cia mbũri icio rĩ, tondũ anjĩrire ti ĩmwe ciũkaga 3. Rĩu pastor ũyũ nĩ ũragũtarĩria? He athuri arĩa njĩtĩire. Okay, athuri acio nĩ mokire? Nĩo mandaragĩria. Magĩkwĩra atĩa? Harendeka mbũri ya mbere harĩ ũrĩa ĩkagwo, no rĩu matiakĩndarĩirie, makĩnjĩra na ya kerĩ. Ya gatatũ rĩ, nĩyo ĩrĩkagĩrĩria ũhoro na itithĩnjagwo mũthenya ũmwe. Yathĩnjwo ĩmwe ũmũthĩ, rũciũ ĩgathĩnjwo ĩngĩ, thutha wa thikũ 3 rĩu ĩgoka ĩgathĩnjwo ĩngĩ. Nĩguo mandaragĩria. Hau ndikĩũĩ ũrĩa cithĩnjagwo, no angĩkorwo nĩ watarĩtwo ũguo nĩ pastor ũcio rĩ, rĩu no nginya wĩke ũguo akwĩrire, nĩguo kĩehererio thahu ũcio. Na korwo nĩ ũhoro ũcio wa brother yaku gũgĩkumĩrĩra ũtukũ rĩ, angĩkorwo wĩna mũndũ ũrakũ-guide spiritually na agakuonia kũhoya rĩ, gwĩciria hau wĩ sawa, na ũguo mũragĩtwarana nake. Angĩkorwo wakiuga wagĩthiĩ gwake mahoya na wahoya ndumagĩrĩrwo rĩ, hwaĩ-inĩ ũcio ngoragwo ndĩna thayũ ona rĩngĩ ona mũthenya. Nĩ thĩ ndwakĩona mahoya nĩ mega? Ũguo rĩu nginya ndũrĩ wera mamu wanyu atĩ nĩ akumagĩrĩra? He hĩndĩ ndamũhutĩirie hĩndĩ ĩyo rĩu
okite mai mahiũ hĩndĩ ĩyo umire ũtukũ agĩthiĩ na gĩtũmi kĩa ndĩmũrie nĩkĩ gĩatũmaga eke ũguo rĩ ndambire ngĩmwĩra ũrĩa gũthiaga na ngĩona nĩ amaka no rĩu nĩ ũndũ wa kũmũthingata kũmũria we wetĩkagĩra ũguo nĩkĩ kaĩ ngakoragwo ndĩ mwarĩkuo kana kaĩ okorwo he mami witũ ũngĩ mũtikĩnjĩre okorwo harĩ kĩrĩho agĩgĩkua tondũ kũringana na ũrĩa we ũnyitiritaga niĩ ndionaga ta ũnyitaga ta mwana waku mathĩna marĩa ũngeragĩria na maũndũ marĩa ũngeragĩria niĩ ndionaga ta ndĩ wa mũciĩ ũyũ nĩguo anjĩrire wĩ mwana wakwa no nĩ harĩ kĩrĩa gĩtũmaga ngorwo ngĩikara ũguo njikaraga ndanjĩrire ũndũ ũngĩ na akiuma agĩthiĩ ĩndũ ũkũnjĩrĩte nĩ mwaragia rĩmwe na mamu wanyu ti ihinda rĩrĩ arĩ kuo mweri wa ũyũ ũrathirire mweri wena mweri wena nĩguo arĩ gwakwa na nĩguo rĩu twahĩtanirie rĩu kuma hau kuma mweri wena nginya thaa ici rĩ tũtiaragia nake tondũ ona ndahũra thimũ njĩre my brother rĩu ũcio mariganĩtie hau amũtwarĩre thimũ tondũ mũkũrũ ndakĩrĩ thimũ akarega kũmĩa brother ũcio waku we nake no mũkũrũ niĩ nĩ mũnini biũ gwitũ na to nĩ ũramwĩra ũrĩa gwathiaga na mbere hihi wonekane nĩ rĩu brother nake akorwo eho no ũcio na nĩwe wandũmĩte kwa mama wanjĩrĩte ndienjarie na mama tuone ũrĩa tũngĩteithĩka tondũ mageragia magakora marombanĩrwo nĩ mũkũrũ na rĩu ũcio my brother na nona nĩwe warĩ mũnene marĩ o imwana anini matiahotanaga nao rĩu kwendaga kwaria ũndũ ũcio ũkume ũnyume narĩ korwo no hone ngoro no njigue thayũ we pole nĩ maciogereire nĩ maritũ na maũndũ mamwe nĩ makoragwo mekiriga na makahana ta matarĩ mama tondũ ta rĩu ũguo rauga atĩ nĩ ũmagĩrĩra ũkamũigĩra thani hau nona rĩu ũcio nĩ ũndũ ũroneka wĩ ũndũ very weird no ndigũkana tondũ niĩ rĩu nĩ ngĩiguĩte maũndũ maingĩ rĩu rĩrĩa ngoretwo njikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ndanaigua maũndũ maingĩ rĩngĩ maũndũ maingĩ nĩ mekĩkaga na tondũ niĩ nĩ mũndũ ũtarĩ wagerera ũndũ-inĩ ta ũcio nĩ akuona wĩ ũndũ very weird no ũndũ ũrĩa ndagĩkwĩra wega rĩu no ũguo ũrathiĩ kwa mũtumia ũcio pastor thiĩ na mbere gũthiĩ gwake na agĩkorwo rĩu kanitha ĩyo nĩ ĩgĩkoragwo na ihinda rĩa deliverance rĩ ndũgĩthiĩ na mbere agĩthiĩ agĩkũhoyagĩra agĩgũkũmagĩra roho ũcio ũkĩingatagwo na finally maũndũ mothe nĩ magũthiĩ wega okorwo nĩ igongona ta rĩu ũkĩrutĩrwo ũtarĩrio nĩ athuri arĩa makĩũĩ kũrĩ o athuri mekuo mendaga o kũrĩa mbia cia andũ athuri arĩa moĩ ũrĩa gwathiĩ acio nĩ akanitha-inĩ maugĩte no marute igongona nĩ akanitha-inĩ rĩu acio nĩ ega na oho nĩ ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ haha nĩgetha hihi mũndũ ũngĩkĩenda kwaranĩria nawe rĩ no akĩaranĩrie nawe mũndũ ũngĩkorwo na ciugo cia gũkũũmĩrĩria no akũũmĩrĩrie mũndũ ũngĩkorwo na ũũgĩ o wothe wa maũndũ macio nĩ agũkwĩra na hihi mũndũ ũngĩkĩenda gũgũsapoti ũndũ-inĩ o wothe no agũsapoti ndĩrerwo nyongerere thauti so kũheana namba yaku ya thimũ haha no ũheane marĩtwa maku na twakĩheana namba ngwĩciria no kũrĩkia tũkũrĩkia njĩtagwo Rose Njoki nyumĩte itũũra rĩa Nyambarĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0743 750 873 cokera 0743 750 873 atũboga wĩtagwo atĩa Rose Njoki Wambui rĩu mamu wanyu ngĩenda kũmwĩra atĩa tondũ hihi no erorere video ĩno ngĩenda kũmwĩra nĩ ndĩmũrekeire nĩ ũmũrekeire okay thengiũ mũno na nĩ njũĩ nĩ ũgũteithĩka nĩ ũndũ wa Ngai ithuĩ twĩhokaga Ngai na arĩa mehokaga Ngai maticonokaga na nĩ wega kwĩhokaga Ngai mahinda-inĩ memo mothe na ũgĩthiĩ na mbere ndũgũikara gwake kũmũhoyaga korwo nĩ mũtumia ta ũcio ũgathikagĩrĩria ũrĩa arakwĩra mũthiĩ mũtirithanĩtie nake na o gũkũ nĩ njũĩ nĩ ũgũkĩhũrwo nĩ andũ thimũ no wega gũkĩhokaga thimũ ciothe ti ciothe mũndũ ahũragĩrwo geka ũrĩa ũrerwo no nyingĩ no ũkĩhũrĩrwo thimũ ingĩ wĩrwo wĩke maũndũ mamwe ta rĩu macio makwĩrwo kahake sijui maguta ma ngũrwe rĩ ũcio nĩ no torogi rĩu maũndũ no wega ũgakoragwo wĩ keen andũ arĩa marakũhũrĩra thimũ ũkamenyaga marakwĩra wĩke maũndũ mahana atĩa ndũgeke maũndũ makĩrũkanĩte na ũngai nĩ kũrĩ ahunjia nginya meraga andũ ta rĩu he wanjĩrire atĩ etirwo kũndũ akahoerwo enjaga te akĩambia kũhakwo mĩtĩ gũthambio ngana mĩtĩ
na tene muhunjia ucio ti ungai ucio ti ungai ndini ndugetekere guthi kwirwo ati maundu matari ma ungai ni kuri ona mundu angikwira ukari we ngome nawe niguo undu ucio kume riu ni urona hena ngai uguo no kihuragirwo thimu haha ni wega ugakoragwo wikin no kahotaga okorwo ni mutumia ta ucio okorwo ni mundu wa kuhurira thimu ni akwira wiki undu thiumurie undu uyu urona atia undu uyu ni wagiriire undu uria utagire ndugeka atia ndigake tondu riu nona guku media ni kuri ona andu aingi itiguo uguo ngai aguteithie muno na gutongorie na ngwiciria ngurikiria hau rugano rwa muthenya wa umuthi na mukigie na ihinda riega arata itu nitumwendete muno oho bado no nyende kuga tondu nie ni ngirehaga andu a mithemba mingi guku andu mena mathina ngarehe ahunjia ngarehe andu maraga na ngano ciao ndimwire ati ni muona mundu oka haha ni gutiri ndungi ngoragwo njui mundu ucio tiga uguo mwatuona nake haha taru mutumia uyu ni ndimui no gukoka ndariria rugano rwake akiheo mitaratara ya guku na mawatho ndiri undu ungi ndimui makiria moguo riu ona mukiaria nake na thimu nie ndukarie nake ati ni undu wa ndihokete Saimo muno nie ni njihoka tondu nie ndi Saimo no ndukehoke mundu ungi ni undu wakwa tondu mundu ucio ni ndimwe makiria moguo wa muona haha kana nini tuwaine tutiro tuwaine ni kuri ona andu angi mokaga guku o no maraheana ngano ciona no mikora bado ni tariu he mundu wokite guku ndaiguaga ucio nake athia gwitia andu mbia akauga ndina mwana ndirateithia fulani na ndiramuthomithia mutikie ni support mutikie ndeithiririe agokoraga ni aretia andu mbia andu makahuragira thimu makanjira Saimo he mwana kio twitagia mbia anga riu ri ni umwe wega ndimui ni ndiri makiria moguo twaria haha no ndakuhe platform ndirio ndungi njui uguo nawe murata wakwa na tona oguku gwa Saimo K nirio radili na mundu mucemanitie nake online kana ni Facebook kana ni YouTube kana ni TikTok tondu online ciagiukire na ni njira njega ya guconnect andu na magatuika arata ni wega ugakoragwo wina utwiria waku thuthuria waku na githimi giaku ukamenyaga mundu ndiraria nake no wa muthemba uriku mundu no oke haha gwitie mbia uramuhe mbia na njira iriku ona mundu no oke haha kwire ni andikanaga wira akwire mutumire mbia uramutumira mbia niki utambite kumenya ku arandikana wira kana niguo kana maheni kana so you have to be very keen ona hujere marakihujia online ni ya mundu wothe na mundu wothe no ahingure YouTube na no ahingure Facebook na ambiririe kuhujia kana na ambiririe gwika maundu make ambiririe kugufundithania maundu make we wa murumiriro uguo blindly niki no wega ukambaga go take time no kamba kumenya mundu ucio na kumuthuthuria wega so ngugaga iwa mu ya murathime na mwike wega na nitumwendete muno na muthina mbere go support wira uyu turutaga we love you so much thank you we mwega tutagwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing na ndoka gukurehera product twinayo guku ni Kithioko phase 5 kundu guku ni kundu ungigura na useto immediately ni kundu kwi hakuhi na shopping center eto Jua Kali na no kilomita 4 tu kuma Kithioko town na no kilomita 4 kuma Rami ni kundu kwina macukuru kundu kwina neighbors tugatinia cia 50 by 100 urio kugura cash ni 99 na kio urio kugura na installment ni 120 wa installment abia buku na 50 icio ingiarihe na kahinda ka mieri 6 tucerere ofisi itu kuria mwena wa Thika Mco Plaza building room 303 na ni ugutukora ungenda gutuhurira thimu namba itu ni 0715999909 ndugetikire kuhitukwo ni Kithioko phase 5 na uko karibu sana.